Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũrutani wa kiumia gĩkĩ, heana na nĩ ũkũheo. Matha na heana na nĩ ũkũheo. Ici ciarĩ ciugo cia mwathani witũ Jesu atĩ arĩa maheanaga nĩ maheagwo. Na tũrarora ũhoro wĩgiĩ kũheana, tũrarora topic ya giving. Na ndĩramenya andũ nĩ makoragwo na opinion nyingĩ ciĩgiĩ wathani wa maandĩko igũrũ rĩgiĩ kũheana, no nĩ wega tũkorwo tũkĩrora topic ĩno tondũ Ngai nĩ akoragwo na expectation ya tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ wĩra wake na njĩra ya kũheana. Na ira nĩ tũrarĩire foundation, reke njuge ũguo, na tũrona atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga nĩ ũndũ wa kĩo kĩo kĩene. Ngai akũmbire nĩgetha mũtũrĩre waku ũ-revolve kana ũ-depend na andũ arĩa angĩ. Ĩ reke ngwĩre, arata aku nĩ andũ angĩ, your family nĩ andũ angĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩtũragia, na nĩ harĩ mũndũ oigire atĩ no man is an island. Ĩ gũtirĩ mũndũ wĩtũragia, na reke ngwĩre, mĩtũrĩre itũ ĩribobaga andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira, maratwĩra atĩ gũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũtũraga nĩ ũndũ wake we mwene. No one lives for himself. Gũtirĩ mũndũ ũtũraga nĩ ũndũ wake we mwene, na gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ ũndũ wake we mwene. Twatũra tũtũraga nĩ ũndũ wa mwathani. Nĩguo tũrathomire ibuku rĩa Romans chapter 14, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ kũheana. Na ũmũthĩ ndĩrona ũrĩa maandĩko, ndĩrenda tũthome ũrĩa maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ woe mũgate waku. Nĩ ndĩrenda imagine mũgate waku nĩ waruga kamũgate kega mũno, ĩ gata gacabaci, ĩ kega mũno, na nĩ ũrenda kũrĩa kahi no akĩgũra mũgate ta Broadway. Maandĩko ma Ngai maratwĩra oya mũgate waku ũikie maĩ-inĩ. Can you imagine? Nĩguo kiugo kĩu gĩgĩtwĩraga. Ngĩthoma ibuku rĩa Koherethu rĩ, na nĩrĩo rĩtagwo Mũhunjia rĩ, niĩ gĩthũngũ nĩ nemagwo nĩ kũrĩtaũra, ndĩrĩtaga Ecclesiasticus. Ũngĩthoma Koherethu 11 mũraini wa mbere rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: ikia irio ciaku igũrũ rĩa maĩ, nĩ ũndũ thutha wa matukũ maingĩ nĩ ũgaciona. He andũ mũgwanja rwĩga, ĩĩ, ona ũhe andũ anana, nĩ gũkorwo we ndũngĩmenya mũtino ũrĩa ũngĩũka bũrũri-inĩ. Nĩ Ngai ũratara ciana ciake. Ĩĩ, gĩthũngũ yugaga, "Cast your bread upon the waters." Nĩkĩo ndahũthĩra example ya mũgate. No rĩu haha ũrerwo atĩrĩrĩ, woe tũirio twaku tũrĩa ũrenda kũrĩa na tũrĩa ũngĩenda kũiga nĩ ũndũ wa rũciũ, kĩndũ kĩu wĩnakĩo mũthithũ wa bata, maandĩko ma Ngai maratwĩra kĩoe ũgĩikie maĩ-inĩ. In other words, Ngai aratũruta principle ya investment. Aratwĩra atĩ ti wega kuoyaga kĩndũ ũgakĩrĩa gĩ gĩothe, na ti wega atĩ gũkorwo atĩ mũtũrĩre ũra revolve beyond the three words, ũra revolve around the three words ũragwetire ira, me, myself and I. Nĩ wega kũmĩkaga sure atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũrahutia andũ arĩa angĩ. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twendaga gũsave mũno nĩ ũndũ wa rainy day. Ireke njige gaka tondũ ndiramenya gũkahana atĩa rũciũ. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra a tondũ ndĩramenya ũru ũrĩa ũgoka thĩinĩ wa thĩ, oya mũgate waku, oya tũirio twaku tũrĩa wendete mũno, ũtũikie maĩ-inĩ. In other words, hutia andũ arĩa angĩ na kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, oya kanyamũ kau wĩnako, kamũthithũ kau wĩigĩire, oya na wĩtĩkĩre kũhutia mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũhoya kĩndũ na nĩ ũrarora ũkona gaka no nyende kũiga nĩ ũndũ wa rũciũ. Maandĩko marakwĩra ikia mũgate waku maĩ-inĩ. Reke ngwĩre, rĩrĩa twa risk thĩinĩ wa Ngai, ĩ tondũ maĩ-inĩ rĩ, mahana tarĩ gũte ũrate. Rĩrĩa waikia kĩndũ rũĩ na nĩ wona gĩgĩtherera, nĩ gĩathiĩ, ndũramenya kana nĩ ũgakĩona. No maandĩko ma Ngai maratũhe assurance atĩ thutha wa matukũ maingĩ nĩ ũgakĩona. Na reke ngwĩre, ũguo nĩguo principle ya kũheana ĩkoragwo ĩhana. Ndũheaga mũndũ atĩ tondũ nĩ agakũhe rũciũ. Ona nĩ kũrĩ nĩ Jesu werire arutwo ake, angĩkorwo mũteithagia ũrĩa mũramenya nĩ makamũteithia, hau hatirĩ wĩtĩkio na gũtirĩ wega mũreka, tondũ noguo andũ a thĩ mekaga. Inyuĩ heagai arĩa matarĩ na hinya wa kũmũhe, arĩa matarĩ na hinya wa kũmũcokeria. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra oya mũgate waku ũcio wa bata, mũgate waku ũcio ũngĩrĩa, ĩno ũcio ũngĩenjoy na bamĩrĩ yaku, ũikie maĩ-inĩ. Agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ he andũ mũgwanja rwĩga. He tũrathikĩrĩria rwĩga rwa mana. He andũ mũgwanja rwĩga, ii oya tũirio tũu, he andũ mũgwanja, ona kũngĩhoteka rĩ, he andũ anana, he ũyũ, no he ũyũ, no he ũyũ, ndũramenya nũ. Ũgoka to your rescue rũciũ, na ndũramenya njĩra ĩrĩa Ngai akahũthĩra nĩgetha oke agarũre maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩrĩa mũthenya wa ũru ũrĩũka. My brother, my sister, Ngai nĩ aratũruta principle ya kũheana. Principle ya kũheana nĩ atĩrĩrĩ, waheana nawe Ngai no arĩkũririkana mũthenya ũmwe. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ arĩa mũstraikĩre ũteithagia tio magagũteithia. Ĩyo nĩ principle nyonete niĩ. Andũ arĩa ndana support rĩrĩa ndagĩa na ũndũ, ona maita maingĩ ndimonaga, no Ngai thĩinĩ wa wĩhokeku wake arĩicaga andũ itoĩ magoka na magasapoti na njĩra nene mũno, na ngona ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũkoragwo wĩ the faithful judge e matu-inĩ. Nĩ arona nĩ wahe rwĩga ũyũ, nĩ wahe ũyũ rwĩga, nĩ wahe ũyũ mũgate, nĩ wahe ũyũ tũirio, na reke ngwĩre, rũciũ irio icio nĩ igagũcokerera, kana rwĩga rũu nĩ rwagũgacokerera in a way you don't understand. Nĩ kũrĩ ngurubu ya biacara ngoragwo ndĩ member wayo, nayo tũkoragwo na thimu ĩmwe, kana nĩ tũkoragwo na slogan. Slogan itũ yugaga atĩrĩrĩ, "Give us gain," atĩ arĩa maheanaga nĩ maricivaga. Na reke ngwĩre, ti kuona atĩ mũndũ ũcio wanengere nĩwe ũkũreceive, no nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aorganizĩte mũtũrĩre we nawe ũka receive na njĩra ũtangĩhota kũ expect. Gũtirĩ mũndũ ũthĩnaga, na reke njuge ũguo, gũtirĩ mũndũ ũthĩnaga nĩ ũndũ wa kũheana. Na ndĩramenya twatũra kahinda kwĩna so many con men na andũ mahana atĩa. Ngai akũiguithia ũyũ mũteithie, it is not up to you to, na ndirakwĩra atĩ woe kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo tigwo ũtarĩ kĩndũ. Aca, when God burdens your heart ũteithĩrĩrie mũndũ fulani, tiga gũtigwo kiuga anga hau nĩ ndakonwo, anga hau ndeka atĩa. We mũteithĩrĩrie, leave it to God. Akwĩra atĩrĩrĩ, oya mũgate waku ũikie maĩ-inĩ, ndiũĩ kana nĩ maĩ matheru kana nĩ maĩ mena gĩko, ũikie maĩ-inĩ, nĩ ũkawona after many days. Nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra, oya rwĩga rwaku, rũhe andũ mũgwanja, na kũngĩhoteka he andũ anana. Nĩ andũ aigana ũrahutia na mũtũrĩre waku? Nĩ andũ aigana ũrahutia through your gifts? Nĩ ciana cigana ciũkĩte gũkũrĩra, hihi nĩ ũndũ wa school fees kana nĩ ũndũ wa kaũndũ kana, na we no gũtũraugaga ĩ nyina atariĩ gũtariĩ kũhana? Aca, it is not up to you to judge. Ĩka ũrĩa Ngai egũgũteithia. Ngai agũteithia heana 500, heana. Agũteithia kũheana 10,000, heana. Leave it to God. Reke ngwĩre, many of the investment iria tũmĩkaga, ona rĩmwe tũkoragwo tũkĩmĩkĩra ciana citũ, na nĩ kũrĩ topic ĩyo tũgũkorwo tũkĩona mũndũ waheanire, we ndamenyaga atĩ ciana ciake nĩcio ikare benefit nĩ ũndũ wa kũheana gwake. Wa ũngĩkorwo wĩ faithful gũteithia, nake Ngai nĩ akamake sure aku nĩ mateithio, thĩinĩ wa ũkũrũ waku nĩ wateithio. Gũtirĩ mũndũ ũheanaga mũkĩa. Reke ngwĩre ũhoro wa ma, nĩ kũrĩ Ngai ũmĩkaga sure atĩ arĩa maikia mĩgate yao maĩ-inĩ nĩ mamĩona thutha wa matukũ maingĩ. Kenjokere maandĩko macio, Koherethu, na nĩrĩo rĩtagwo Mũhunjia kana Ecclesiasticus 11 mũraini wa mbere: ikia irio ciaku igũrũ rĩa maĩ, nĩ ũndũ thutha wa matukũ maingĩ nĩ ũgaciona rĩngĩ. He andũ mũgwanja rwĩga, o ĩ ona kũngĩhoteka he andũ anana, nĩ gũkorwo we ndũngĩmenya mũtino ũrĩa ũngĩũka bũrũri-inĩ. Ngai nĩ aratũruta ũhoro wa kũheana. My brother, my sister, principle ya kũheana nĩ atĩ ndũngĩthĩna. Nĩ igoka one day, one time nĩ igoka ũrĩa ũtangĩhota kũ explain. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ Ngai ũtũtaraga, wĩ Ngai ũtũrutaga maũndũ ma mũtũrĩre. Topic ĩno ũratũruta wiki ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana, na ningĩhoera my brother na my sister, ona niĩ ngĩhoera ũtũhe ngoro ĩno tana, ũtũhe ngoro ya kũheana, na tũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgathĩna nĩ ũndũ wa kũheana. Kũheana kũhana gũikia mũgate witũ maĩ-inĩ, na thutha wa matukũ maingĩ kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ tũkawona. Nĩ kũrĩ andũ matũkoraga, Mwathani, na maita maingĩ it is in our power to help, no nĩ tuonaga tarĩ kũhenio tũrahenio, tũka hold back. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrute atĩ o ta ũrĩa ũtũteithĩtie na ũrĩa ũtũrathimĩte, ũtũrathimĩte tũtuĩke channels, ti tũtuĩke containers. Andũ arĩa tũngĩhota kũhutia, tũhe grace ya kũmahutia, na ciothe ciaku na ũtugi waku cionekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria. Rathima mawĩra maitũ na ũrathime biacara citũ, motungata maitũ na famĩlĩ citũ igacĩre irĩ mbere yaku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ikia mũgate waku maĩ-inĩ, nĩ ũkawona thutha wa matukũ maingĩ. Ngai akũrathime. Sameno Ngai, nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Asante sana, my brother, nĩ ũndũ wa support yaku. Patrick Mbũrũĩ kĩrathimo, nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Karathi Halon, we blessing my brother, na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Karathi Halon, ndĩraiga hallelujah, na niĩ no njuge amen. Ikia mũgate waku maĩ-inĩ, nĩ ũkawona thutha wa matukũ maingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthĩnaga nĩ ũndũ wa kũheana. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, thengiũ mũno.